kia biriria kinene ni gutumura kanua gucokia ngatho ne kwira ngai ni thank you mwathani twa gucokeria ngatho ni tondu wa wega waku ni twa gucokeria ngatho muthenya wa umuthi ni tondu niguo muthenya wa kurikiriria mwaka wa 2023 wewe Jehova na wewe ngai miturireini itu eto tige kuonete mwathani kuma gikiroini kimwe ona guthi gikiro kiria kingi ni wega Jehova ngai wa Israeli donarekereria mwaka wa 2023 tumerio ni thucitu otauria Jehova ngai wa Israeli Daudi arugamiria Israeli riothe agituma mauge tiga ni Jehova ngai wa Israeli urare mwena witu thucitu ni ingira tumeririe twi muoyo na mwakaini Jehova ngai wa Israeli ni tungira meririo ni thucitu ende Jehova ngai urare mwena witu ni urarugamire na ithwi Jehova ngai wa Israeli donareka twarirwo ni riowa ona donareka Jehova ngai wa Israeli tuninwo ni ndwari cia gukuthi Jehova ngai wa Israeli ni twarugamia igongona ria gugucokeria ngatho ni twarugamia igongona ria kuga ni thengio igoro ria ikiro mwathani irio tutwarite turetikia mwathani Jehova ngai wa Israeli ona kuria tutakinyite we ni ugutukinyithia ni ndakwambararia Jehova ngai wa Israeli ni tondu wa kuhonokia mwanake uyu kuma mutinoini ni tondu wa kuhonokia mutumia uyu kuma gikuoini ni tondu wa kuhonokia muthuri uyu kuma ndwari-ini ni thengi u Jehova ngai ni tondu wa kuhonokia mwana uyu Jehova ngai wa Israeli kuma marima-ini marima-ini ma nduma ni ndakwambararia Jehova ngai wa Israeli ni ndauga ni wagiriire Jehova ngai ni tondu wa ndwari othe mwathani thiini wa mwaka-ini uraninire macira uraninire mathina ma mitheba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Jehova ngai wa Israeli ni tondu mwaka-ini ni urarathimire mutumia uyu na mwana ni tondu thiini wa mwaka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni urarathimire mwanake uyu urahetuka igeranio ciake ni wega ni twa gucokeria ngatho ona ni ndambararia Jehova ngai mugambo ngiuga ni wagiriire ngumo na rugo cirwo gucokerera ti undu wa icoka citu ti undu wa hinya witu indi Jehova ngai wa Israeli niwe Jehova ngai wikite uu nikio twacoka hariwe gugucokeria ngatho kwirutira magongona ma gugucokeria ngatho ni ndauga ni wagiriire Jehova ngumo na rugo cirwo gucokerera ni urahingurire iguru riraturira mbura mbura ya kirathimo Jehova ngai wa Israeli ni urahingurire iguru mwathani uratuhe irio irio cia kuria ngumo na rugo cirwo gucokerera Jehova ngai wa Israeli ni uratwikirire rugiri ni uratwikirira ruirigo nigetha Jehova ngai wa Israeli miguo yothe na miguo yothe Jehova ngai ya mucukani ndinahota kugia na njira miturire-ini itu nikio Jehova ngai wa Israeli hamwe na kanitha uyu ni twagucokeria ngatho hamwe na muthuri uyu ni twagucokeria ngatho hamwe na mutumia uyu twanyita na kuga ni thank you ngumo na rugo cirwo gucokerera igoro wa mabiacara maitu igoro wa ciana citu igoro wa gututheremia Jehova ngai wa Israeli ngumo na rugo cirwo gucokerera tukuraha wega waku ngai tukuraha mawiko maku ni tondu wewe Jehova uri utahotaguo nikio mwathani tutingiriganirwo ni gucoka haha o ta uria muini wa rwimbo araugire kigongona-ini guga ni thank you ona gugucokeria ngatho ni wega Jehova ngai ni wega muthamaki gutiri utariĩ tawe amukira ngumo amukira rugoci amukira ngatho citu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkuonete na maitho maitũ nĩ tuonete ũgĩtũhingũrĩra mĩrango nĩ tuonete ũkĩhinga mĩrango ya nduma nĩ tuonete ũgĩthiĩ mbere itũ nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra nĩ tuonete Jehova ngai mawĩko maku ngumo na rugo cirwo gũcokerera nĩ thengio Jehova nĩ wega mũthamaki o ta ũrĩa Jehova ngai kuma o kĩambĩrĩria waugire nĩ wahumba mwaka ũyũ thũmbĩ ya wega ũguo nĩguo ũrekire Jehova ngai nĩ tuonete wega waku ngumo na rugo cirwo gũcokerera igũrũ wa thirikari itũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega Jehova ngai igũrũ wa bũrũri witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wega ngai igũrũ wa mawĩra ma moko maitũ nĩ twagũcokeria ngatho igũrũ wa makanitha maitũ nĩ twagũcokeria ngatho igũrũ wa iheo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ nĩ twagũcokeria ngatho ngumo na rugo cirwo gũcokerera igũrũ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thengio Jehova ngai wa Isiraeli
Newega Mudabaki, Nagua Mudanyawa Mode, Netuakiroga Miakegogona, Nayogona in Nejova Gai, Riakugota Mona Visa Mueli, O Mode Wenue Benezeli, Newe Benezeli, they know what it is of Christo, Netodo Mwadani Haho Tokineti, Newe Gai, Natitodoa Hinawitu, Titodoa Meshiria Maito, Newe Tokineti Haha, Gumona Rogoshi Rogoshokera, they know what it is of Jesu. Tuahoya ona tuashokia gavo. Amen, amen. Gaya rogu ikalela.